Ocio muthamaki Gikuyu ndagitari Gathemba nimerwo na matikahithwo niguguthuka makiria ni urathi warathitwo ni mugo nindiciaria iregi nindiciaria ninogetio ni uhoro mwega nganyotera uhoro ria wama nganyotera uhoro ria wama Wangai witu wa Kirinyaga Gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene Momboi wa Mbariambu Jenga wa muthaka maugaga unduire ni muhituke na mahinda niwe kuona uria mekuona ni uhoro ria wama mukwire no gaitirwo thakame ucanitwo kiumo gitu na niguo wari na maithe maitu ucanitwo kiumo gitu kirira na mitugo itu Gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene ni uthingu matikauga matiarirwo siro wa ndagitari Gathemba nitheria mbogo na njoki gutuma tuture na twari amathie maitu twakunurirwo ugo witu twihokeke na twaragie ma twakunurirwo ugo witu twagaithirio wathi witu Gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene Togino muthamaki ariria thuri othe umere ugongoni wa mucii matige kuhoya toro makathingira twandirwo witikio mweru tukiuranwo na maithe maitu o maria matuirio ni uthingu no uhoro ria wama o maria matuirio ni uthingu na unduire na niguo ungai Gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene Mumbi Nyakio wa Gicero Geithia wa Cuka aria kuria Mathengeta mwire ari a Gikuyu maugirwo ngemi batikaheneke andu aria mwakanire thayu mumenye ni mwahenekire mwahenirio na theremende mugitiga ungai wanyu mwahenirio na theremende mugitiga unduire wanyu Gikuyu ni njui ni mui ona mwerigithia na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene na tondu kurorete gukia siro yu twithanio ni mwene unduire ni ungai kirira na mitugo witu ni igucoka Ngai wa maithe maitu aretha Moigai wa Njoroge
thingu itiendetwo nĩ andũ aingĩ nakĩo rĩo kũrega gwathĩka athuranĩrwo na maithe mao nakĩo rĩo kũrega gwathĩka no arĩgetha itunda rĩa ũremi Gĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona mwerigithia na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene na tondũ kũrorete gũkĩa cira ũyũ tuithanio nĩ mwene My producer wa Musembe Junior Gaitheria Mwangi Msamba na itia marito kuria wa mbago no urangeire oro wega nyina wa Kamau